Kĩmera-inĩ gĩkĩ, kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na ũingĩ wa nyanya, no handũ-inĩ ha arĩmi na endia gũkenera magetha mao, matigĩtwo makĩra na rĩmwe, kuona thogora wa nyanya ũcokete thĩ hakuhĩ maheane. Mbei ya nyanya nĩ ĩcokete thĩ na ĩrarĩ nyambatu, ira ĩraumaga 1500, no mũthĩ tũkuga nyanya nĩ kuma goro no nĩ yarega tondũ bũrũri ndũrĩ mbeca ũthĩnĩte ũkathira. Ĩĩ. Koguo rĩu ira mũra Bũrũri ũthĩnĩte biũ ona aba tũkinyĩte ona tũtirĩ twakinya mũrĩithi. Kwĩna thĩna biũ biũ. Kĩrĩti ĩno nene tene ĩraumaga kuma 25, 28 na kũbingo nginya yarĩ nginya 5000, no yacokire ĩkĩgwa thĩ tũgĩkinyĩra riboti tũkĩigua nginya Ruto nĩ arĩmaga tũkĩrigwo tũkumĩrĩra nakũ. Thoko-inĩ ya Kagio na ĩrĩa nĩyo yendagia nyanya kwa ũingĩ, onjoria mararoka kĩroko gĩa tene no magatinda gũkũ metereire agũri mataroka. Hathara ona cia gũthomithia ciana tũtirona, ona cia kũrĩa nĩ tũtirona, ciana i mĩciĩ macairoko tũkobire mũndũ ona arigwo atekũthiĩ kaburi-inĩ thikũ ciake itenginyi, ciana iracamũkĩrio nyanya ikanyuaga ta thubu. Mbeca nĩ ciathirire bũrũri-inĩ, tũgereire kwetha mbeca tũkarikwo njikaga mwana nĩ ciagire biũ, tũngĩka atĩa ũndũ ũngĩ twarie ũhoro wa ma na tweragwo nĩ tũgekĩrwo mbeca mũbuko. Na rĩu ithuĩ tũthirĩte gũthira tondũ nyanya ĩgwĩte biũ na tũtirona kĩndũ gĩa kũhe ciana. Marũni namo nĩmo manĩ matũimbĩire nĩ twoete twĩcirĩtie nĩ tũgũthũkũma, rĩu tũtirathũkũma, nyanya ĩgwĩte biũ biũ biũ. Iro ira iruma 25 to 28 na iruma ngiri kinya ona 800 no wone ya 800. Ĩĩ nĩ kũru. Ũũ nĩ kumana na gũcoka thĩ kwa thogora wa nyanya kũrĩa marendagia kreti na thogora wa ciringi 3000 nginya 5000, ĩndĩ rĩu kreti ĩrendio na thogora wa thĩ wa ciringi 1000 na nginya ciringi 500. Tondũ nyanya gũkũ ndĩroka, aya nao mendagia gũkũ ĩ, makangũrĩra 500. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, na mbeca ciothe ndĩrendetie kagombe, ndĩrendia kinya gacaũ, indo ciothe nĩ thiru mũciĩ o ngĩrĩmaga nyanya ici. Rĩu ndakinya gũkũ ĩ, marangũrĩra o 500. Ndĩrarigwo ngwĩka atĩa, nĩ mwana ngũte ĩ, kana nĩ atĩa ngwĩka. Rĩu ĩ, ciaca ici ĩ, nĩcio anga iratũma kinya nyanya igwe, tondũ wa rĩrĩ, rĩu warũthĩrĩria ĩ, mbeca gũtirĩ. Andũ aya nĩ mabĩtanirie, na kuma mabĩtania ĩ, mbeca nĩ ciathirire, ndiũĩ kũrĩa ciathire. Tũrathiĩ tũkoya karũni harĩa, tũgakombora mũgũnda, ũkagũra bataraica, ũkagũra ndawa, ũkandĩka mũndũ wa wĩra, woka thoko kwendia nyanya ona itingĩcokia mbeca ĩrĩa ũkuĩte. Rĩu ona tũ hakuhĩ gũtabwo, ona tũrarigwo ciana no igũthoma mũrĩithi. Bũrũri ũyũ nĩ mũthiru biũ, gũtirĩ kĩndũ tũrona. Kĩrĩa tũraikia tũraikia kĩndũ tũgetha, tũgĩkarika gĩtĩraumĩra. Onjoria maugĩte kũrĩ na nyanya nyingĩ mũno na nginya cia mũthĩ wa kiumia maciarĩte gũkũ na imwe nĩ ciambĩrĩirie gũthũka. Mathĩna marambĩrĩria o mũgũnda-inĩ, mũrĩmi akĩgũrwo nyanya na thogora wa rũhiũ rũtuhu. Rĩu arĩmi makĩrira kũrĩma nyanya kuona mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ ĩndĩ hatirĩ na macokio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Kagio kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.